Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi. Ndakuma merimo yume thiini wao aria matayetekia nindametekeria merimo ino nitwameingata nitwameharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel Wakuria mahoya-ini maitu ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tuburi-ini kuriago na araguri twatharurukania magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni mweri wa gatatu niguo March kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakugosha tu ndakunaleia niwe ndainamirira tu we Ngai uria muthingu. Haleluya reba sheka rabaka yandoe ndaguthathaiya tu ni ugoka tuhoere mabataro maitu. Igane wohoraga tondu ni watuohorera kigongona, ni watuohora noguo wohora kigongona, gutire mundu utigagwo kombo-ini, kigongona kiohoraga andu othe. Ndaiga muriohore, ndaiga muriohore, gutire mundu uri kombo-ini, gutire mundu wi gikuo-ini, gutire mundu wi thina-ini, gutire mundu wi mirimo-ini. Kigongona ni kiohorwo na inyue muriohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ningi tuthathaiye mwene hinya wothe mirimo yothe niguo Ngai we niuhonagia ngoro meciria niuhonagia mwiri ukagira ni mahoya maitu ma o mweri nimo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi. ndathiririo ni ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru reba sheka ramayandere mamasia amukironio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugakinya tene na ugoka na murata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ati kigongona nikio
Maka era gai
twamerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthamaki wa thamaki, ndũkae gũtiganĩria mũndũ onaũ ũrarĩra maithori nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa kĩeha, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gwĩkaga maũndũ matarakũgocithia. Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tuohere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu, thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mawaganu ma ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩkuo tũrĩ. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ũmaraya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame, Ngai tũrekere, tũrekere, tũrekere. Thambia there nĩgetha njĩtĩkĩrĩke na nginyanĩre wega-inĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndingĩtoria ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtahotithĩtie. No mũthamaki, thambia there nĩgetha nduĩke mwagĩrĩru kũna maitho-inĩ maku. Thambia mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha mathere na metĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ tondũ matũ makwa nĩ maiguĩte kĩrĩra gĩaku. Reke ihoya rĩakwa rĩa kwĩnengera moko-inĩ maku rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tũrĩ andũ, ririkana ũhũthũ witũ, ririkana wonje witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tũkũrutĩre wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre twarie kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre tũkũgocithie na tũgũtĩithie, tondũ we wiki nĩwe ũhonokanagia. Mũthamaki, ithuĩ nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ, ithuĩ nĩ tuorotanaga, ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtikinyanĩrĩte. We nduorotanaga, we nĩ kũhonokia ũhonokagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo njikarĩire gĩtĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ thengiũ nĩ kũhotithia, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie mũthamaki wa thamaki. Kiugo kĩrĩa ngwaria reke gĩkorwo nĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩ wĩra waku na nĩ wĩra ũhete. Reke ndute wĩra ũyũ na wĩhokeku, reke ndute wĩra ũyũ na gũkwĩnyihĩria mũno, reke ndute wĩra ũyũ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa.
Muthamaki Ngai wi mwagiriru, wi muthingu, munene wa nene, ritwa riaku rirotugira. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene ũhoti. Mothamaki mothe ma nduma, mahinya mothe ma Saitani me rungu rwa magũrũ maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ũratwarĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũratwĩra atĩ Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma ikuũ nyingĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ikuũ cia thamaki, ikuũ cia andũ arĩa marĩ igweta, no gĩtũhotithia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na no tuonete maũndũ marekĩka, no tuonete maũndũ mahana, no tuonete ũrĩa kũrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ wĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu, wĩ Ngai waragia na andũ ake, wĩ Ngai ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩ Ngai ũtũmaga andũ ake mamwathĩkĩre nĩ tondũ wa kũmahithũrĩria ndundu. Tũhotithie maũndũ-inĩ mothe Ngai kũiguaga kiugo gĩaku na gũgĩathĩkĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩho Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu makĩambĩrĩria mĩkĩre yao ya maũndũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, mathaa marĩa tũratwarana nao. Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa ũtũũraga muoyo, maririkane no matoranĩrie. Na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja kũrĩa mathaa matiganĩte, amwe kwao nĩ ũtukũ na angĩ kwao nĩ mũthenya, mũthamaki maririkane no matoranĩrie o ũndũ ũrĩa mũndũ arĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagia thĩ ĩno nĩ tondũ nĩ yaku, wĩgocithagia kũu matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra kũnjohera mawĩhia na mawaganu makwa, ĩtĩkĩra kuohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi o taguo. Tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria citũ ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa wothe ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjetie kana gĩkagarũrũka. Jehova nĩ gĩtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ona no gĩgũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria mĩrimũ thĩinĩ witũ, eheria Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa kĩngĩgiria twaranĩrie nawe thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũthingu, wĩ mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene thayũ, we nĩwe Ngai mwene gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũkũrutĩire, Mwathani nĩ ũmamũkĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona marĩa tũharĩrĩirie gũkũrutĩra, Mwathani Ngai nĩ ũmamũkĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ indo citũ iria tũrutĩte wĩra-inĩ waku Mwathani, ona mathaa maitũ marĩa tũhothete kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wonete kwĩrutĩra gwitũ. Tũririkane no tũiguĩrĩre tha, tũririkane no tũtongorie no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, tũhotanĩre ũru-inĩ wothe, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũyũ nĩ waku na ndingĩhota ũtarĩ hamwe naniĩ, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩenda na tũkĩrirĩria gũtarwo na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
moiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno Nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni na hinya wa Ngai na thayo wa Ngai ni uri iguru riaku. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu. Ngetwo Bishop John Githiri, ngakenio ni Ngai ni tondu wa kunjihokera utungata uyu wa muhoya ma rucini, na ngakena ni kumenya onawe ni kwihokerwo wihokeirwo, tukehokerwo kigongona kia Ngai mutura muoyo, nigetha tutungate Ngai hamwe, nigetha tuthaithane hamwe, tondu ni mathaa ma guthaithana, ni mathaa ma kuhoya Ngai. Mwathani arogocwo. Ni mathaa mega ma kwambararia Ngai uria watwitire, Ngai uria ututhurite na agatwamura. Uguo ni wega muno muno tunyitaniranie hamwe nawe, tumiranie ngoro urio hari uri na ni ndirio hari ndi, nigetha twambararie ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tuge gutire Ngai ungi take, gutire hinya ungi ta wake, na gutire thayo ungi ta wake. Mwathani arogocwo muno. Urio hari uri uigue wiganiire ni tondu wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni tondu Ngai uyu ni atumenyereire ona agatwika maundu mega mohotani. Ndukanae kunyarara kana kuira kwarahurwo kuu arahurwo. Ndukanae kuhuthia kuhota gukira na kuigua wina hinya wa mwiri ati ni ukuhota guthie na mbere, ni ukuhota kumagara, ni ukuhota guthaitha Ngai, ona ni ukuhota kwambararia Ngai. Ngai witu akurathime muno muno na agutoranirie maundu-ini mothe. Rekei tuhoe na nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu atwihokeire thiini wa ibuku ria Jeremia 10. Kei tuhoe. Twagwitigira muno Ngai witu na twakwenyihiria rucini ruru, twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe. Igwirira mwiri uyu wakwa tha, uigwirire ngoro ino yakwa tha, tondu kwiririria gwakwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Wendi wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni tugaturania nawe miaka itari muthia. Thino Mwathani tutigutura no turi miuma. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twakuhoya witikire tukorwo twi moko-ini maku, nigetha Ngai kigongona kia matu-ini utugitire na utumenyerere. Tondu ni uri tha nyingi na ni uri uhoti muingi Mwathani, wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ngai muthinjiri wa thinjiri, ni ndakwambararia rucini ruru ngikwira ni thengio ni tondu wa tha ciaku, ni thengio ni gutwihokera rucini ruru, ni thengio ni gutwihokera mathaa maya gukorwo twi njira-ini ciaku tugikwambararia na tugikugoca na tukiuga wi mwagiriru. Ndagika-ini na ithaa riri watwihokera nigetha tukwire wi Ngai witu, wi mwagiriru na wi muthingu na wi mwihokeku. Na ithuĩ ni tutuite matua mega na marumu ma gwathikira mugambo waku na gwathikira kiugo giaku. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie na hinya wa Akalidei, tũgetigithũkania na hinya wa aragũri aria mari tuburi-ini makiuma kuo ndagika-ini no na ithaa riri, ona aria maraire makiruta magongona mohoi wa mihianano ndagika-ini no na ithaa riri, toria uikarire gite gio thingu na gio theru. Ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe maria marutĩtwo, twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mihianano wothe. Twambararia ritwa ria Jesu witu ni tondu ni itheru na ni riri hinya. Tugakararia mihianano yothe iria ĩ mũhuro wa riũa, tugakararia uge wa Akalidei aria othe mari mũhuro wa riũa, tukambararia ritwa ria Jesu witu mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno, na tukoiga gutiri Ngai ũngĩ tawe mũthamaki wa thamaki. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, wi Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩtĩ gĩa ũtheru, wi Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na agathamaka matu-inĩ. Ritwa ria Ngai witu rirotũgĩra mũno. Hinya wa gũtorania ni waku we Ngai kigongona kĩa ma. Nĩ tũgomanĩte haha twĩ na
athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ kũrĩ tũgomanĩte nao mwathani moimĩte mabũrũri ma nanja marĩ mabũrũri ma kũraihu Ngai kĩgongona kĩama kũndũ gũtiganĩte nĩ kũrĩ tũgomanĩte nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kaunti itiganĩte matũra matiganĩte no tũgomanĩte nĩgetha tũkwambararie Ngai tugomanite nigetha tunenehie ritwa riaku tugomanite nigetha tuge wi mutheru Ngai mwene thayo na Ngai mwene hinya tugomanite nigetha tunenehie ritwa riri ritacenjagia na ritagarurukaga we wi Ngai mwihokeku na wi Ngai muiguatha wi Ngai mwihokeku na Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga nitwakunenehia muno Jesu kigongona githeru nitwetigithukania no rutani wothe wa saitani twetigithukania no rutani wothe wa akaridei twetigithukania na magongona mothe ma daimono twetigithukania na mihianano yothe mwathani twiga gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku wewe mwagiriru Jesu kigongona githeru Ngai wakwa mwathani wakwa nitugukunenehia muno na nitugukwenyihiria muno twiga wi mutheru na ndungicenjia na ndungigaruruka ni kuri andu mari ruo-ini ndagika-ini no na ithaa riri marute ruo-ini ni tondu wa hinya waku ni kuri andu mari ugwati-ini muthamaki wa thamaki ndagika-ini no na ithaa riri marute ugwati-ini uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hinya ni kuri andu matari na mwihoko Jesu kigongona githeru Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria mwihoko iguru ri uturo wao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni kuri matigitwo ni ciana ciao kuri matigitwo ni aciari ao kuri matigitwo ni andu ao mendete tori uturaga muoyo muthamaki munene wa nene ritwa ria kurira utugira we Ngai wa iguru ritwa ria kurira utugira we muriithi mwega twakwambararia na twakunenehia ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti twakwambararia na twakunenehia ni tondu ni uri hinya muingi ritwa ria Ngai witu rira utugira tene na tene ritwa ria Ngai witu rira utugira Jesu kigongona githeru ni twakwenyihiria rucini ruru mwathani tunyitanite na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tugikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu we niwe thayo witu na niwe mwihoko witu we niwe Ngai uria twendete niwe tugutura tuinamiriire niwe tugutura twambararitie niwe tugutura tunenehetie Jehova Ngai kigongona kiama we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai mwihokeku we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga tweiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru twi iguru ni itheru na kuikarite giti-ini gio thingu na gio theru ni githeru Jesu kigongona kiama ni twakwenyihiria muno na twiga wi mutheru ni thengio ni tondu ni uhonetie miri ino itu ni uhonetie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ni umahete ihinda ringi ria gugutungata mwathani ni umehokeire muthenya uyu moige Jesu wi muriithi ritwa riaku rira utugira twahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kiama twahoya kuiguirirwo tha niwe muriithi mwega twahoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi maũru mothe twetigithũkanĩtie namo twetigithũkanĩtie na mitino yothe ya saitani tugetigithũkania na mbara ciothe cia daimono tugetigithũkania na mibango yothe saitani atubangagira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twetigithũkanĩtie na ũru wothe na mikosi yothe na mathĩna mothe tukiotha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi no menyereri mwega Jesu kigongona githeru uroturirikana ni wega Ngai kigongona kiama tukiambĩrĩria ũtungata wa ũmũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ twĩ moko-inĩ maku mwathani twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene thayu twarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene ũhoti turutie arĩ we no tũthomithie mũthĩnjĩri mwega Jehova Ngai kigongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai kũrĩa guothe ũrathiĩ ũthiĩ ũgitĩrĩtwo nĩ mwathani ũrĩa wothe ũreka wĩke ũgitĩrĩtwo nĩ mwathani wĩra wothe ũraruta arĩ biacara yaku arĩ wĩra wa kwandĩkwo
wiki undu ucio ugitiritwo ni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gutorania uri iguru riaku, hinya wa gutorania uri iguru riaku. Jesu witũ agutongorie maundu-inĩ mothe, na mitego yothe warĩirwo nĩ Saitani nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe mũũru ũthugundĩirwo ndagũtigithũkania naguo, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara yothe ũthugundĩirwo nĩyo ndagũtigithũkania nayo, ndagũthara ũgwati-inĩ wa mbara nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe ũbangĩte Ngai witũ arotũma magacĩre na makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩnjũĩ nĩ warahũkĩte, warahũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe, ndagũtigithũkania na ũru wothe, ndakuohithania na ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũrĩ hamwe na araika Ngai makũrangĩire, ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte, no ũritũ wothe wa meciria, wa ngoro, wa mĩkĩre ya maũndũ, Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre. Ngai witũ akũrũĩrĩre na agũtoranĩrie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega kwambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tũtegwĩtigĩra tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtongorio nĩ Ngai na ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, ndagũtigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, ndagũtigithũkania na mbara cia Akalidei, ndagũtigithũkania na mbara cia Afarisai othe na andĩki marũa. Ndakwamũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga wĩ mũtherie na wĩ mwamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matagĩrĩire, wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩega, wanekora wĩ itindo-inĩ cia andũ matagocithagia Ngai, no rũcinĩ rũrũ wĩ gĩkundi-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe nawe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwathĩrĩria igũrũ rĩerũ rĩgũtongorie, ndagwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Ndathaitha Ngai ũyũ tũhoyaga na agatũigua, akwerekerie mũraika wake agũtongoragie mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku nĩ ndathime, mũthuri waku nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime, we ũtarĩ mũthuri na we ũtarĩ mũtumia wĩ mũrathime, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mwana mũnyinyi wĩ mũrathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, andũ anyu nĩ atoranĩrie me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ arogũtongoria na itu rĩake. Mĩbango ĩrĩa Saitani abangĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, nĩyo ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Saitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai
Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani mĩbango ĩrĩa ĩrabangira andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ĩratũbangira, tutukane na ikundi cia hoi mihianano, tutukane na ikundi cia andu matetigirite Ngai, tutigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao, ithuĩ matietunina na matietuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tukamenyererwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, tugetĩkia hinya wa Ngai witũ na tugetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Saitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ matiethira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiethira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Saitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Saitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ũrabangira athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ na ndĩkamakinyĩrĩra orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩ ũrĩ wakorwo wĩ wĩra-inĩ waku kana wĩ biacara-inĩ yaku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ a Ngai mategeirwo, no mũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahitha indo citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha nyũmba citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha biacara citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha mawĩra maitũ marĩa tũrutaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na ithuĩ, Ngai ũrotũmenyerera na ũrotũrũĩrĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũraruta wĩra nao, arĩa wandĩkĩte na arĩa makwandĩkĩte. Ndaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkahoithio mĩhianano nĩ mũndũ, ndũkarutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ mũndũ, ndũkarutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ kuma harĩ mũtumia ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ kuma harĩ mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno, wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana ciaku iria kũrĩa irĩ, arĩa marĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndagitĩrithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. Onawe wĩ kũrĩa ũrĩ, ndakwamũra rũcinĩ rũrũ, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndĩraria igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, ũrĩa ũtoranĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũrĩa werekeire kũinũkia irĩithia rĩrĩa aratũmĩtwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai, ndakũhitha guoko-inĩ kũrĩa ũrĩ hinya, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Jesu witũ. Mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku, arothamakĩra meciria maku, ona arothamakĩra mwĩrĩ waku, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatugwo hekarũ ya Ngai. Unene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ĩrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, na ndagũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, ndakwamũrania na indo ciumĩte waganu-inĩ na ũici-inĩ, ndathĩrĩria thigino yaku gũtherema na gũthegea thĩinĩ
wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga arothamakĩra moko macio maku, arothamakĩra meciria macio maku, arothamakĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndagũtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mathĩna ũhũrĩtwo naguo, we tiwe ũtũra kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Maũndũ maku mothe nĩ megũ succeed, nĩ ũkũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, nawe ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai na ũtũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Amba mathiĩ ũthamaki wa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga maũndũ maya mangĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩmenyerere kũranwo na Jehova Jire, wĩmenyerere kũranwo na ũtugi wa matu-inĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtorio nĩ mũcukani tondũ arĩ na mbara nawe. No rũcinĩ ruo mũthĩ ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twerekera mathibitarĩ-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ũĩ andũ makomaga kaunti-inĩ ĩrĩa ũrĩ wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ũĩ thibitarĩ ĩrĩa andũ makomaga, nĩ ũĩ thibitarĩ iria nene na iria nyinyi. Twerekera mathibitarĩ-inĩ macio tũtũmĩtwo kuo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtũmĩtwo kuo nĩ hinya wa Ngai, na twerekera kuo kwarĩria athuri aya makomete itanda-inĩ ici na atumia aya makomete itanda-inĩ ici cia thibitarĩ, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ-inĩ. Arĩria thibitarĩ ĩyo no mĩre nĩ wamĩtigithũkania na athuri aya, athuri nao matigithũkania na thibitarĩ ĩyo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndarekereria hinya wa kũhonania gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, kana ũkomete mũciĩ kana ũkomete thibitarĩ, kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakuohora macegera maya wohetwo nĩ ndaimono, ndakuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wohetwo nĩ Saitani, ndakuohora mĩhĩndo ĩno wohetwo nĩ ndaimono, ndakũrutũrũra thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici. Ndahera mawĩhie na mawaganu maku. Arĩa me mĩrimũ-inĩ ndahera mawĩhie na mawaganu mao. Arĩa me ndwari-inĩ ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhie na mawaganu ma athuri aya. Nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, atumia nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ikomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwĩra warahũke ume uinũke gwaku mũciĩ, wohoretwo umĩte mĩrimũ-inĩ ĩno, umĩte ndwari-inĩ ici, wohoretwo no kahonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ, mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda, we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ, we ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure. Gũtiramakania mũrimũ ũyũ kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania asthma kũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ. Nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai. Mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma Saitani, Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono. Ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarũgamia mũraika wa kũninana, ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria. Ndatigithũkania ciari itũ na mĩrimũ, ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thikĩrĩriai na mũigue na mũmenye na mũtaũkwo, hinya wa Ngai wĩ hau ũrĩ, Roho wa Ngai
niwe wakorahura niguo warahura muthuri uyu niguo warahura mutumia uyu niguo warahura mwanake uyu na muiritu uyu ona mwana munyinyi gikuo kiria gigwathiriirio kuriwe ndwikua ni ugutura muoyo ndakanja gikuo kia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu aya moinekangite mahindi ni tondu wa road accident ndanyitithania mahindi maya ndeithitio ni hinya wa muthamaki wa thamaki hinya wa Ngai uri uhoti hinya wa Ngai uri thamakaga thino muthamaki munene wa nene ndanyitithania mahindi maya we mumbi wa nyungu we umburaga nyungu no kamiumba ringi maya mahindi ni mathethere ni saitani maya mahindi ni mathethere ni mitino ya barabara itikira kurehe mahindi mangi maria megwa kuthito unyitithania thuria ya natumia na nake na iretu nigetha mature makwambararitie na muigite tithero wi Ngai ndaregana na roho wa wonje uria wathiriirio thiini wa thuria ya natumia na nake na iretu na ciana nyinyi ndaregana na roho wa wonje ndaregana na roho wa guthii na wheelchair roho wa guthii na mikuanju roho wa guthii na woka iria ikoragwo mathibitari-ini ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno aria mari mabũrũri-inĩ ma Kenya thikiririai mathibitari maria maturigicĩirie mathibitari maria tũĩ na tũtoĩ ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya ndaria kuhona iguru ria anake na iretu na ciana nyinyi na ndetekia utorania wa Ngai witũ uri hamwe na inyuĩ ndetekia hinya wa Ngai witũ uri hamwe na inyuĩ mutigukua ni ndakanja roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Jesu rucini ruru ndokirira roho wothe wa cancer gutira makania uria reita gutira makania ni cancer iriku gutira makania ni diabetes level K gutira makania ni asimetari atia gutira makania ni murimu uriku ona kana ni kuhurwo na uguruki Jehova muthamaki wa thamaki we thamakagira thuri thamakira thuri aya thamakira atumia aya thamakira na kena iretu na ciana nyinyi ndaregana na cancer ya leukemia ndaregana na cancer ya uterus ndaregana na cancer yothe ithiini wa mwiri wa mundurume kana mutumia gutira makania iha no ni ndamiugiriria rucini ruru na ndoigecoke kusimu ingi cancer zikiirio kuma igongona-ini ni tondu wa utungata Jehova ndahera mawihia na mawaganu mandu aku Ngai kigongona kia matu-ini maririkane no mehererie bara ici cia saitani maririkane no mehererie bara ici cia daimono thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria thuri marwarite merekeirio bara thiini wa miri-ini yao ni tondu wa utungata wao ndamatigithukania na bara ici ndamatigithukania na cioho ici thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria atumia marwarite ni kwerekerio bara ni igongona magongona mothe marutagwo ma wonje ni saitani akamerekeria igongona-ini ndamaharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutitwo nigetha mĩrĩ ĩno itũ yonje tutikuonja ithuĩ magongona marutitwo nigetha tukue tuthire tutiekua ithuĩ na tutigũthira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona marutitwo makerekerio kuri aciari kuri atungatĩri aria mehokete Ngai kuri athuri na atumia na anake na iretu magongona mothe marutitwo ma mirimu marutirwo kusimu nimo ndaharagania na ndokirira rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru thambitie mĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na iretu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gutira makania saitani wĩbangĩte atia tati mibango yaku yothe ni ndabangũra twabangũra twina thuri aya na atumia na anake na iretu aria matari uhinga nawe aria moimĩranĩtie ngoro nawe twabanga kubangũra mibango yaku twamiharagania rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andu a Ngai muri ohore na muri arathime andu a Ngai muri aririkane ririkana ngwatanĩro ya mahatari itheru nitumaga maundu manene mekike ngwatanĩro ĩno niyo ndarie tũre thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki ririkana andu aya mwathani wega waku rekio maigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩegũikara hamwe na ithuĩ. Nyita moko maku ũmarore ũguo wĩ harĩa ũrĩ. Maya moko nĩmo marathime. Nĩtũbatiĩ nĩ kwarĩria moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũraruta, nĩ tondũ wa biacara iria tũraruta, na nĩ wega tũtwarane hamwe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maya nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩwe ugĩte nĩ ũrĩrathimaga biacara citũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩriga, wĩra ũyũ nĩ ũtuĩkĩte mathĩna, ũgatuĩka wĩra wa mathirĩ. Rathima wĩra wa moko maitũ. Mũthamaki, tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa wĩra wa moko maitũ. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa biacara ici ũtũhete. Tiga kũreka tũherithĩke nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ gũkũ twandĩkĩtwo. Tũrathimĩre wĩra wa moko maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ rũcinĩ rũrũ, twatheria mawĩra marĩa mothe tũraruta na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Biacara ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, Mũthamaki rathima wĩra ũyũ. Mawĩra maya mena mũcara mĩnene kana mĩcara mĩnyinyi, rathima wĩra ũyũ tondũ nĩguo tũraruta wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ Mwathani. Tũririkanĩre mawĩra maya Mwathani, tũririkanĩre biacara ici Ngai, tũririkanĩre mawĩra maya twandĩkĩtwo nĩ wĩra wa moko maitũ, na nĩwe warĩtie na ũkoiga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Tũrathimĩre mawĩra maya Ngai, tũririkane mũrĩithi mwega. Nĩtunĩtwo thimo Mwathani tondũ angĩona nyũmba matirahota kwĩrĩhĩra, angĩona irio cia kũrĩa matirona, angĩona mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru matirona, ona nguo cia magũrĩra merĩ matirĩ. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. Reke tũtikae kũherithĩka tondũ ahoi mĩhianano marona tarĩo magacĩire mũno, marona tarĩo mena indo iria nyingĩ mũno, no ti arathimĩre wĩra wa moko mao. We nĩwe tũrathimĩire wĩra wa moko maitũ tondũ tũrĩ andũ aku Mwathani. Twĩtigithũkania na cioho cia mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathirĩ, twĩtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhora biacara citũ, ona ciĩ nene kana ciĩ nyinyi, twacihanda moko-inĩ maku. Ohora mawĩra maitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona mena mĩcara mĩnene kana mĩnyinyi, me guoko-inĩ gwaku. Moko maitũ twamatherie rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa gĩothe tũkũhutia tũhe bĩba igũrũ rĩakĩo. Mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ twawaiga harĩwe, mabiacara maitũ mothe twamaiga harĩwe, na twaregana na roho wa mathirĩ, twaregana na roho wa mathĩna, twaregana na roho wa kũhurunja indo. Moko maitũ matikũhunithia rĩngĩ, moko maitũ matikũhurunja rĩngĩ, moko maitũ matikũharagania rĩngĩ, moko maitũ nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩ arathime Mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra biacara, nĩ thengio nĩ gũtũririkanĩra mawĩra maitũ, nĩ thengio nĩ gũtũririkana Mũthamaki wa thamaki. Twĩyohorithanĩtie na cioho ciothe cia mathirĩ, to nginya kĩndũ kĩrĩa tuona tũkona na thirĩ. Jehova Ngai, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma wĩgocithie na wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na project ciĩ mbere yaku, nĩ kũrĩ na project ciĩ mbere yaku cia maũndũ maku, na project ĩno nĩ nene kana nĩ nyinyi, ona nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria rĩ no kwambĩrĩria atĩa.
ona nduramenya Ngai witũ nĩ atũririkane project ĩrĩa wĩnayo mĩgwete na kanua gaku na uge nĩ kũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twĩnacio, tũrĩ athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, project o yothe Mwathani, ĩrĩ ya biacara, ĩrĩ ya mĩako, ĩrĩ ya kũgũra ngari, ĩrĩ ya kũgũra mũgũnda, twaciga moko-inĩ maku. Twĩna project Ngai, na ingĩ nĩ ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project citũ gũthatĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha maiye mĩthanga makamĩohe, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha makaiye kagoto makohe, arĩa methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nĩgetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Saitani, tondũ Saitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte, arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩnacio, twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata. Cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Saitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo gonoragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ gũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, no tũrania nĩ waku. Twanengera na project iria twĩnacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti itherũ wĩ Ngai, nĩ tũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani, ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki thamakĩra project iria twĩnacio. Ũndũ ũrĩa wothe tũthugundĩire gwĩka nĩ tũgwĩka na nĩ ũkũrĩka. Ũndũ ũrĩa wothe tũrĩambagĩrĩria gwĩka nĩ tũrĩambagĩrĩria gwĩka na ũkarĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gũtiramakania kũracemanio mĩcemanio ihana atĩa, na kũraikarwo thĩ mĩkawa-inĩ ĩrĩkũ, kũraikarwo thĩ festival-inĩ irĩkũ. Gũtiramakania kĩrĩa kĩroherwo festival-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo mĩkawa-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo irabu-inĩ, kĩrĩa kĩroherwo go-inĩ na ũragũri-inĩ, no ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Indo icio ciothe kũrĩa kĩndũ kĩoheirwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project citũ ikikuonekana na twacitherie na twaciamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩ wohora indo cianyu iria ciohetwo, arĩ wohora indo citũ iria ciohetwo.
arohora project citũ iria ciohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. No ngĩkorwo wĩ hau na wĩna project ya mũthemba wothe, ĩtĩkia nĩyohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ngĩteithio kũmĩrutĩra sadaka mĩrutĩre, ũngĩteithio kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre, gũtirĩ project ona ĩmwe ĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania irutĩirwo magongona marĩkũ, ona we ruta igongona rĩaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wohore project ciaku, wohore meciria macio maku mohirwo atĩ watua gwĩka ũndũ ndwĩkaga, gũtirĩ ũndũ waku umagĩra. Ngai witũ arokuohorera indo ciaku, Ngai witũ arokuohorera project ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũhotithia kũmĩhanda kĩgongona-inĩ mĩhande, akũhotithia kũmĩrutĩra igongona mĩrutĩre. Gũtiramakania irutĩirwo magongona ma thogora ũrĩkũ, gũtiramakania yohetwo nĩ manaitira na mahana atĩa, gũtiramakania ĩhothetwo thamaki-inĩ wa ndumako. Ngai witũ nĩamĩohora, na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia mwako wake, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũtekũrĩkia nyũmba ciake cia gũkomborithia, gũtirĩ mũndũ wĩha ngari ciake cia gũkomborithia kana cia gũkua igũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ wĩhaha nyũmba ciake ikwaga kombori thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Project ciaku nĩ ndaciohora o harĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũngĩarĩrio na mũgambo mũnene wa Ngai, wĩtĩkĩre kũhandĩra project iria wĩna cio kĩgongona, cihandĩre kĩgongona mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkaigua kĩhatĩrĩka kana ũkiuga ũkĩigua hinya. Magongona marĩa project ici irutĩirwo magongona maritũ, ciohetwo na maĩ, ciohetwo na ũgũragũri, ciohetwo na mathaga ma ngoma, ciohetwo nĩ andũ mathiĩte magaita mbũri na tatha na maũndũ marĩa matiganĩte, ciohetwo na maĩ ma ndaimono marĩa mathũkagio magoka makĩminjaminjagio mĩako-inĩ na marĩa maminjagĩrio ngari cia andũ. Project yothe wambĩrĩirie ndĩkũgwa nĩ kũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndĩgũthata, ndĩgũthiũrũrũkia ihinda, ndĩgũthiũrũrũkia mwaka, ndĩgũthiũrũrũkia kĩmera ĩtarĩkĩte, nĩ tondũ we wĩ mũrathime. Mwaka ũcio wambĩrĩirie ndũkũrũgama, maĩ macio maitĩtwo nĩgetha mwaka waku ũthate. Twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ohora project cia andũ aya kũrĩa cioheirwo nĩ Saitani. Angĩ biacara ciao nĩ ciohirwo, angĩ mĩako yao nĩ yohirwo, angĩ ngari ciao nĩ ciohirwo. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya, no mahingũre maitho ma kĩroho nĩgetha marũthĩrĩrie mone, maigue na mataũkwo. Igongona rĩothe rĩkũmomorwo na igongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũkia hinya waku Mwathani, harũrũkia ũtorania waku nĩ tondũ wa project citũ, naguo wĩra ũrĩa twĩhokeire tondũ nĩ waku Mwathani, reke tũkũgocithie naguo. Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue, na tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Project cia andũ a Ngai iria wohete nĩ ndaciohora, ngeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe project citũ ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka. Angĩ manyũmba mao mohetwo nĩ masista-inũ, angĩ mohetwo nĩ mabrother-inũ, angĩ mohetwo nĩ mamatha-inũ, angĩ mohetwo nĩ atata wao na cũcũ wao na aguka wao, na angĩ mohetwo nĩ arata ao. Nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũtaũku, Ngai arokũhe ũmenyo mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, Ngai arokũhe ũmenyo mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ, ũmenye project ciaku wambagĩrĩria igathata, tondũ nĩ ithatĩtio nĩ kũrĩ andũ me thutha waku matarenda kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Project citũ nĩ ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project iria mwambĩrĩirie, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega mũno, na Ngai atũririkanĩre project citũ. Tũkwĩhoka o thakame nĩguo rwĩmbo rwatwĩra, nĩgetha Ngai witũ
atutoranirie mbara ciothe. Indo nyingĩ citũ nĩ kuohwo ciohagwo, indo nyingĩ citũ nĩ magongona irutagĩrwo nĩgetha tũtikae gũ succeed, no citũ nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra marĩa marutagwo moru ma kũhotomia mawĩra ma moko ma andũ a Ngai, ithuĩ matigũtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũririkana kũrĩ hĩndĩ twahoire o ihoya ta rĩu, na Naikuru ndaririkanio nĩ mũndũ ũmwe twahoire. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkire itũra rĩa Naikuru. Nĩ ndirikanaga nĩ ndanyitire message cia andũ ta 8 ũguo. Andũ macokire mĩako-inĩ yao na ĩgĩakwo na ĩkĩrĩka, tondũ mwako nĩ ũteng'eranagio naguo, mawĩra maitũ nĩ mateng'eranagio namo, project citũ nĩ iteng'eranagio nacio, no Ngai witũ nĩ ekũreka project iria twĩ nacio ithuĩ ikũrĩka na igacĩre, Saitani akĩendaga na atekwenda hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũrĩ arathime na ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Gatũrũme. Tũkwĩhoka thakame ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10, twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 13, na nĩ twathomete na tũkaigua atĩrĩrĩ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire mahinda macio. Na ndakwĩra ũngĩhota kũhanda project yaku kĩgongona-inĩ mĩhande, ũngĩhota ũtekũringĩrĩrio mĩhande, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩhota kũmĩrũgamĩria kĩgongona ĩyo ĩthatĩte mĩthatũre o nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ arĩtũhe ũgĩ na nĩ arĩtũhe ũmenyo na nĩ arĩtũhe ũguũrio wa maũndũ mamwe kĩrĩa gĩtũmaga twage gũ succeed na kĩrĩa gĩtũmaga twage kũfaulu, nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũtuĩkaga andũ very mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kaingĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mean ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo na Ngai arotũteithia na tũrute cioho-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathomire thĩinĩ wa maandĩko kana harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 13, Jeremia 10 mũraini wa 13, nĩ tũkinyĩte handũ harĩ na ũhoro warĩo mũritũ, na nĩ tũgĩthoma maũndũ merĩ matatũ rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe mahoya ma rũcinĩ. Thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 13 no ko ngũkũririkania nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 14 na 15, onako no twathomete nĩ twahutahutĩtie, tondũ ndĩrenda tũrĩkie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10, nĩ tũrenda tũkinye thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15. Ni 15 mũno. Jeremia 15 nĩ ndĩreciria ũhoro wayo mũno na njĩra ya wariĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ndiramenya ũrĩa tũrĩka kana nĩ ibuku rĩrĩ tũrĩnyitithania na ibuku rĩa kũguũrĩrio, tondũ mathiaga ndakwĩrire mathia magĩtwaranaga ũngĩingĩra reference-inĩ ciamo nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, ndĩrenda gũkũririkania harĩa twakinyĩtie. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga, na nĩwe ũtũmaga thaatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa Ngai nĩwe ũigaga, nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho. Mwathani arogocwo. Nĩwe wĩna thitoo ya rũhuho, na thitoo ĩno ya rũhuho ngwĩciria nĩ twaririe ũhoro ũcio na ũkĩnyita ũrĩa wanyitire. Na nĩkĩo ndakwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩarĩtie maũndũ na njĩra nditũ, no tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ tũtaragĩrio ũhoro wa mũraika wa rũhuho, mũraika wa mbura, mũraika wa marurume, maĩ, maũndũ macio mothe githĩ tũtigĩthomete na nĩ tũgũthoma. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ibuku rĩu nĩ rĩthiaga rĩkanyitana, no ndũngĩtaũkwo nĩ kũnyitana rĩnyitanaga ũtarĩ na roho wa ũguũrio na ũtarĩ na roho wa ũmenyo. Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũguũrio na roho wa ũmenyo
nigetha tutaũkwo. Jeremia arathaga ũndũ ũyũ na njĩra nditũ. Isaia nake arĩtie ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo na gũka kwa Jesu Kristo na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia warĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Jeremia arĩtie ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na ũhoro wa mahinda marĩa magoka na njĩra ĩrĩkũ? Mahinda maya tũrĩ rĩ, ũhoro ũcio warĩtie atĩa? Mahinda marĩa magoka rĩ, mothamaki wa Jesu Kristo gũcoka thĩ rĩ, awarĩtie atĩa? Ngwĩciria nĩ tũgĩte na ũndũ ũcio thĩinĩ witũ na tũgataũkwo na tũkamenya kĩrĩa gĩtũmĩte mabuku macio makorwo mahana ũguo na matari ũguo. Ũgataũkwo nĩ Jeremia, na nĩ ũkũndirikania ndakwĩrire Jeremia arĩtie atĩa, nĩ ũkũririkana ndakwĩrire Isaia arĩtie atĩa, ahũthĩtie kana ritaritũhĩtie. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia arĩtie hithĩte kana oimĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega kwagaga ihenya na kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gwĩtĩkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo Ngai, na nĩ kĩnene, nĩ kiugo gĩtheru, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 14. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo, magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano. Ngwĩciria nĩ ũraririkana, ndĩrenda gũkũririkania ũkahora. Nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio, nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Nĩ waririkana handũ hau tũgĩthoma tũkiuga mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Na maheni matheri nĩmo monekaga thĩinĩ wa ahoi-inĩ mĩhianano, na mahenagio na magetĩkia. Na ndĩrakwĩra maheni maya nĩ moru tondũ makoragwo ta mathomeire maheni, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩrutwo indo mĩĩrĩ. Nĩ ũkũririkana ngĩkwĩra ũguo, ũgathiĩ haha ũguo nyũndũ-inĩ ũkerwo atĩ nĩ warutwo kahiga gaikĩtio ho nĩ cũcũ wanyu, gakarutwo gagekwo pa no konio. Nĩ maheni matheri, na nĩo matũrumaga. Andũ acio nĩo matũrumaga, na nĩo matũthumbũraga, tondũ makorwo makĩmenya nĩ tũroimbũrania maũndũ mao na niĩ ndingĩmetigĩra. Nĩwona Naikuru ĩ haha kwambata ũguo, nĩwona Mombatha ĩ haha, nĩwona mĩena ĩno ya Gĩthii na Kitui na kũrĩa kũngĩ. Mahiga nĩ marutagwo, ona handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ, nĩ haha ũguo ngurubani nĩ harutagwo. Handũ hangĩ harutagwo mahiga rĩ, nĩ na harĩa ũguo Embu ikũrũkĩte handũ hetagwo Ciakago. Handũ hangĩ harutagwo mahiga na hau ũguo Embu nĩ handũ hetagwo Iciara. Na ũkoraga nginya ona aini rĩrĩa CD ciakiumaga, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani anyitĩte CD ciake atware ikahoerwo. Rĩu thikũ ici maheagwo maguta ma kwĩhaka, mahana spray ma kũgucĩrĩria andũ. Bwana asifiwe sana. No mĩhianano ĩno yothe nĩ ya maheni, nĩ ya maheni. Ona hunjia nĩ maheagwo icio tũmaguta tũu, tũmaguta twĩho, na kaingĩ mekaga ũguo, wamũrora ũguo gakũgucĩrĩria. Tigai gwĩtĩkia revelation ingĩ tiga ya Roho Mũtheru na ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩhianano ĩno nĩ gũconorithio, na nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri, nĩ ya maheni matheri, na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Mĩhianano ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo, na nĩma nĩ maheni matheri. Ũhenagio ti mũgongo ũraturanga nĩkĩ, ũkarutwo nyoka na haha mũgongo ũkarigwo ĩrarĩkũ. Ndakwĩririe atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane,
Mĩrĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na gatathira, nĩ ĩkoragwo na appendix. Na rĩrĩa ya gũtura rĩ ũregaga kũrutwo appendix ĩyo nĩkĩ tũkonio ĩno appendix. Tondũ nĩ kĩndũ kĩũĩkaine kĩrutagwo nĩ mandagĩtarĩ. Nĩ ĩkoragwo na gallstone na nĩ kũrĩ andũ manarutwo mahiga macio ma gallstone. Macio maregaga kuma hĩndĩ ĩyo nĩkĩ. Kana matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Tondũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma maheni. Ndagĩtarĩ nĩ gũthomera ithomeire maũndũ maya na angĩona atarĩ gũthomera nĩ marehe iheo. Nĩ mahetwo iheo nĩ Ngai. Ũkarutwo gatathira, ũkarutwo ka appendix wega, ũgatumwo wega na ndegatiga kũrehe thĩna. Ũkarutwo gallstone ĩyo. Maya mangĩ ũrarutwo na gĩkombe rĩ na kĩnya rĩ. Tigana namo nĩ maheni, kũhenio henagio. Na wakorwo wĩ muohe kĩoho-inĩ kĩu wĩna thĩna mũingĩ mũno. Ngai witũ arogũteithia na akũririkane. Na andũ acio nĩo matuĩrwo makũyũ aya hunjia maheni aya agĩthiri, aya akĩrĩ amaconeki aya atakĩrĩ andũ a Ngai aya. Ũkahĩngĩcwo nawe ũgetĩkia. Ikara hau na thĩna waku, no wetĩkĩra kuohorwo na ũmenye kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa maheni, nĩ ũgũteithĩka. No ihinda rĩrĩ wĩna hinya. Ĩno mĩhianano nĩ ya maheni, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na kifunga macho gĩkĩ nĩ kĩũru. Nĩ kĩũru. Nĩ ndĩkwĩra nĩkĩ gĩthengagio thĩinĩ wa mũndũ. Rĩrĩa Ngai witũ arĩnjĩtĩkĩria. Na mathomagwo nginya moko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Na tutumie tu nĩ tũru nĩ tũbukaga appointment na tũthuri tu. Na tũka-insist mũno bishop nĩ ndĩrenda gũkuona. Gĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ kahũthagĩra marash gakamba kwĩhuhĩria. Ũkomba kwa attractwo nĩ marash macio nĩ marĩa ma 10 nĩ marĩa ma 5 ma andũ arĩa matethambaga. Nĩ kũrĩ spray andũ arĩa methambaga na arĩa matethambaga. Ũngĩenda kũmenya spray we tuĩrie we nĩ ũkũmenya kibiako. Ũmenye ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa ũtethambaga. Ĩyo nĩ ya mũndũ ũrĩa wendaga kũhenia kũhike meciria ma andũ a Ngai, kũgarũra meciria ma andũ a Ngai na mũrukĩ ũcio. Ũmenye mahũthĩrĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ tondũ ndanona andũ aingĩ maraingĩra kũrĩ niĩ mehuhĩirie spray, ndĩmeraga baume kĩmũrukĩ ũcio wahũra wambie ũthirathire, tondũ nĩ wa maheni. Ũkwagĩte kwĩhaka rũcinĩ ũgĩũka nĩkĩ? Tondũ angĩ makorwo matũmĩtwo mathũkie meciria ma mũtungatĩri. Mũtungatĩri ũngĩkona mũndũ woka gwa kwĩhuhĩria ga spray agĩtonya, tigana nake, mwĩre wambie mwĩke deliverance. Na nĩ kũrĩ angĩ mekaga ũguo nĩ kwaga ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na tũngĩ nĩ twa 10 tũnukaga ũru, no tondũ nĩ twa kwao mũciĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩa maheni na gĩa gũthũkia meciria, ageciria rĩu nawe nĩ ũgũtahwo nĩmo. Nĩ mwaigua inyuĩ atumia na athuri na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Ici nĩ igongona cia maheni matheri. Na Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhonokie. Nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Yaga mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo, yethagĩrwo mĩhũmũ rĩera-inĩ nĩgetha inhale na spray. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ aheo ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ maingĩ mũno, no maikaraga ta irimũ. Wahota gwĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra bishop.
wahota gwĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra Reverend, no tũkũroraga ũũ. Wahota gũkora ũgĩciria wĩ mũũgĩ mũno gũkĩra, no tiguo. Jihadhari sana, jihadhari sana, tondũ maũndũ mothe maropokagwo. Sawa sawa. Ngai arogũteithia wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ya maheni. Ngai arogũteithia nĩgetha wĩtigithũkanie na mĩhianano ĩno ĩtarĩ kĩene kana kĩguni, na Ngai akuohore. Kamũra-inĩ ka 15 roiga atĩrĩrĩ, tondũ na mathaa maitũ no mathiu, mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka ona hanini, nayo hĩndĩ ĩrĩa ĩgaitĩka kũherithio rĩ, nĩ kũũra ĩkora biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ mĩhianano ĩno no ya tũhũ na ndĩngĩhokeka. Mĩhianano ndĩhokekaga, mĩhianano ndĩngĩhokeka, no ya tũhũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa ĩgaitĩka kũherithio rĩ, nĩ kũũra ĩkora biũ. Ĩkora biũ ĩgethwo yage. Ũkoraga andũ marakũhe ũhoro magakwĩra, na ng'ania ndĩrathire gwake ndĩraguũrĩrio, ndĩrona nĩ mũhoi wa Saitani, no ũkona mũndũ nĩkuo araroka, ũkarigwo kawaguũrĩirio mume thutha. Ngai witũ nĩ akũririkana na akũhotanĩre, no tigae kwĩhĩngĩca na mĩario ĩno. Rĩrĩa ĩkũrika kũherithio, andũ nĩ mbu mekuga na nĩ ĩrikĩte kũherithio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 16 nĩgetha twehere hau, tondũ nĩ tũkĩarĩtie maũndũ maingĩ. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Hatũtingĩaria ũndũ. Amen. Ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ no rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Ũrĩa wĩgwatĩirwo no nĩ Jakubu. Haleluya. Nĩ ũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake, nake etagwo ũyũ wĩgwatĩire Jakubu, ũyũ wĩgwatĩire Isiraeli etagwo Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra kwĩgwatĩrwo nĩ Jehova mũnene wa ita. Ndũgetĩkĩre kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ, tondũ ndĩngĩ megwatagĩra andũ. Nĩ ndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndeithagia, nĩ ndegwatĩra mũndũ ũrĩa ũrĩndĩhagĩra nyũmba, nĩ ndona kĩrimũ ndĩhenagia, na ũretĩkĩra kũhenio nĩ kũnyiha. Nĩ andũ aingĩ meciragia marĩ ũtungata-inĩ no matirĩ ũtungata-inĩ. Nĩ to gũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku cigua-inĩ, to gũkorwo ũhandaga mbegũ ciaku mahiga-inĩ ũtekũmenya, rũnyanjara-inĩ ũtekũmenya. Ndũhoe Ngai akũhe ũguũrio. Na andũ aingĩ no ngĩmera megũkora nĩ ndĩrahoete, tondũ rĩngĩ nĩ manogirio nĩ mahoya, matirenda kũnoga. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokere Kamũra-inĩ kau ga 16 no tũtikwaria. No rĩrĩ, ũrĩa wĩgwatĩirwo nĩ Jakubu agatuĩka wake rĩ, ndatari ũguo. Nĩ ũndũ nĩwe mũmbi wa indo ciothe, naguo mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩguo egwatĩire ũtuĩke igai rĩake, nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Nake etagwo Jehova mũnene wa ita. Andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Baba na mwĩke wega na mũikarie wega, na tũririkane kũrega na project iria twĩ nacio. Project iria twĩ nacio nĩ ikũrĩkana, nĩ itikuohwo rĩngĩ nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twĩtĩkĩre gũcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩtĩkĩre kũharagania magongona marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa project citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwainĩ ma hwainĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano ka mbere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao arĩa mataetĩkia nĩndametĩkĩria mĩrimũ ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-inĩ kuriago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatu nĩguo March kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakũgoca tu ndakunaleia niwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya reba sheka rabaka ya ndoe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Iga nĩ wohoraga tondũ nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe nĩguo Ngai we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba sheka ramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene na ũkĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no ũkĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ.
ona ni no njikirite uiro ndu-ini uyu Ngai ona rera ni ricenjetie thiini wa thino yaku gutire thayo muthamaki wa thamaki gutire gikeno muthamaki wa thamaki no Ngai ndukae kunogio ni ithuĩ na ndukae kuirio ngoro ni ithuĩ ndukae kuira ngoro ni ithuĩ muthamaki wa thamaki tuiguirire tha ni tondu we niwe Ngai witu tuiguirire tha ni tondu we niwe gikeno gitu tuiguirire tha ni tondu we niwe thayo witu mwathani turuwirire tuiguirire tha Jesu kigongona githeru honokia no honokia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi honokia hamwe na nyumba yakwa muthamaki wa thamaki tutigithukanie na mirimu ino na mbara ici ciothe ciikuo thiini wa muhuro-ini wa riũa ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku mwathani na tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa mwathani twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ tutigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono tũrũwĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wakwa mwathani wakwa rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku wanjarĩrie na mũgambo mũnene wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha Jehova kanitha ndũrĩ ũrathera kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi niĩ ndirĩ ndĩragacĩra ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra ndungata ici itirĩ irakinyanĩra cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa igua tha ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai ndainamĩrĩria mothiũ makwa ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki atumia aya matikũangamia rĩngĩ athuri aya matikũangamia rĩngĩ tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko nĩ thani ciao marahaka gĩko no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko no ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ nĩherete mawĩhia na mawaganu maya nĩherete ruo rũrũ mwathani nĩherete waganu ũyũ Ngai njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine nĩgetha andũ aya matikahurunjũke nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe ho nginya mũico wa mahinda nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimio kombo-inĩ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku athuri aya me moko-inĩ maku atumia aya me moko-inĩ maku anake aya me moko-inĩ maku airĩtu aya me moko-inĩ maku hona ciana nyinyi
twahoya kuhithwo Ngai hunjirire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu hunjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene nĩ gũkũgĩa ruo rũnene nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya mũthamaki wa thamaki irio nĩ ikwagana nĩ ikwagithio kĩene no wee Ngai nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki ũhithe kĩgongona gĩaku ũhithe andũ arĩa marĩ aku umarũĩrĩre na ũmahotanĩre rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wanaguũria maũndũ maritũ mũno ndaria makoneka no itherũ ndaria makoneka ta matarĩ ho no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu arĩa aku makwendete mũthamaki ndĩ guoko-inĩ gwaku hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thĩna yothe nĩ ĩgũthira maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku ndametĩria ũtorania waku maiguĩrĩre tha tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ nduma nene nĩ ruo rũnene nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma no nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti we thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ we Ngai mwĩhokeku Ngai mũigua-tha iguĩrĩra andũ aku tha we waragia hitho-inĩ we waragia iroto-inĩ we waragia cioneki-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ thengio Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha mũthamaki tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno tũtigithũkanie na mathĩna maya tũtigithũkanie na ruo rũrũ tũtigithũkanie na ndumo ĩno ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku nĩ ũkũhotanĩra andũ aku nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩaku rĩratũgĩra ici nĩ ndungata ciaku aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda mama marigĩrĩrio ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ eheria ruo rũrũ Mwathani heria thĩna ũyũ Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria nĩ ũguũrĩtie wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie twĩ moko-inĩ maku twahoya kũhithwo nĩwe twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru
twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, watwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, torĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe na ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani. Ngai rũũru nĩruo ũnengerete, ũrĩa Jeremia aroiga, rũũru rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ, rũũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ, rũkĩrĩ ha? Jehova gitĩra rũũru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩ harĩ, rũrũ rũũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Umulekere andu, jela iguru.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O gatano kabere ka o mweri nitukoragwo na igongona ria Monthly Prayers. Na riu Friday ya tariki 3 mweri wa gatatu nitukuhaririirie igongona inene ria Monthly Prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndakuma merimo yume thĩinĩ wao aria mataetekia nĩndametekeria merimo ĩno nĩtwamĩingata nĩtwamĩharagania reba sheka mayandoro momosi. Friday mweri 3 March we munyite ugeni ni Archbishop John Githire hamwe na Bishop Rachel wa Kuria mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Twigereria magongona ma nduma, twigereria magongona ma daimono, operation yothe rathie na mbere rungu rwa iria tofuri-inĩ kuriago na aragũri twatharũrũkania magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mweri wa gatatũ nĩguo March kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini tariki 3. Ndakũgoca tu ndakũneleia niwe ndainamĩrĩra tu we Ngai ũrĩa mũthingu. Haleluya reba shekarabaka yandoe ndagũthathaiya tu. Nĩ ũgoka tũhoere mabataro maitũ. Igane wohoraga tondu nĩ watuohorera kĩgongona, nĩ watuohora noguo wohora kĩgongona, gũtirĩ mũndũ ũtigagwo kombo-inĩ, kĩgongona kĩohoraga andũ othe. Ndaiga mũrĩohore, ndaiga mũrĩohore, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũkombo-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkuũ-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ mĩrimũ-inĩ. Kĩgongona nĩ kĩohorwo na inyuĩ mũrĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ningĩ tũthathaiye mwene hinya wothe. Mĩrimũ yothe we nĩũhonagia, ngoro meciria nĩũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigitie mũthemba mwega. Ririkana nĩ mahoya maitũ ma o mweri nĩmo Monthly Prayers tariki 3 mweri wa gatatũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marurui. Ndathĩrĩrio nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reba shekaramayandere mamasia amũkĩronio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgakinya tene na ũgoka na mũrata.